na mbere gucirikinya kuria county ya Kiambu ni gicigo kia kana ni gicigo gia Kihingo kuria kwiraga weka wega kana weka wega ukarigo na wega na ni miario muthi turakirongoreria cucu wa Barakoa na Itambaya urigitagwo Judith Gathibo uri no kurwa miaka 94 uria utumaga Itambaya cia kugemia metha ikiri na migemio akora gituma Barakoa na ho akora gituma Itambaya cia mutwe kuri atumia na kuri tugikia ritana riake kuri andu a weni mega makorwo magitikira kumugurira indo iria koretwo gituma kumuthiria gukorwo akigura dawa iri niamu na koretwo na thina wa gukorwo na makana ni koretwo na thina wa maguru gwa kahinda kanene na yakida nera fatara besha cia gukorwo akigura dawa ithiritanire agikitie kuri a Kenya na andu othe akore kaunti ya Kiambu makorwo magitikira kumugurira Itambaya ciake akiri murigitani kana akiri na thikuria thibitari ni ya King George iria kwa thaici ikorwo gitwo Kenyatta National Hospital. Judith Gathibo, mutumia wa miaka 94 kuma itura ria Kihingo kaunti-ini ya Kiambu, ngumo yake ikoretwo igitamba ngina andu makamunania ta cucu wa Barakoa na Itambaya. Gutuma andu magana cindano ngagura maguthi meho manene moimaga ciringi 60. Ngekera macindano ta mana kana matano nigetha ndatuma na uyu wathira ngoyo uyu ungi na ndire na thina wa maitho ni hotaga kwiyikirira guthi cindano. Mutumia uyu atumaga Itambaya cia metha ciina magemio ma mbica ngurani, Itambaya cia atumia cia mutwe na cia kugemia thingo-ini na tutami twa kwihumbira maniuru. Judy ni murata wakwa na ni ageragia uria angithondeka tuindo na tuvisa turia angiheo ni mundu agatuma Itambaya agatuma tumihuko no he kindu kimwe kuringana miaka yake kiheo kana talents yake uhoro wa gutuma na kwirutira ni mu plana mwega muno tonahota kumenya ni design iriku ndirathondeka. Judith ari na thibitari-ini wa King George uria riu uikaine ta thibitari wa Kenyatta. Judith atigire wira ucio thutha wa kugia thina wa maguru na akiambiriria wira uyu wa gutumaga na moko. Ona kateni icio ndumaga ngahoya matangari kuri aria matumaga nigetha igagithakara ngekira tu design twa guthakaria. No ingiona andu agukingurira no ngenage tondu ngakiona uteithio twandikire na wa kundeithia. Muvango ucio wa Universal Health Care na makiria kandi cia NHIF ni koretwo cirie uteithio muno kuri andu aria metikirite kurihira mbeca iria thirikari yugite tucirihire. Makiria ona ta cucu Judy ni koretwo ikimuteithia muno riria twathie thibitari-ini ni irakorwo ikirugamirira maundu matiganite, ni irarugamirira x-ray, ni irarugamirira dawa. Koguo nie ngigua uru muno ni undu wa andu aria maraiga uhoro wa NHIF card ati ti njega kana ndiraruta wira. Mutumia uyu arahoya andu a wendi mwega magure indo iria akoragwo agituma niguo ahote kuona mbeca cia kwigurira dawa na kuhota gwiteithia kimuturire amu ndari na mundu ungimuteithia. Ngiribotera Gikuyu TV, ritwa riakwa ni Nduta wa Foro. Na tukithi na mbere ni ati M-Pesa Foundation hamwe na Gertrude Hospital magoretwo makinyithanira kubiria tabarira ire gukoro giteithĩrĩria ciana iria itarĩ na ũhoti kuma rũgũrũ rwa bũrũri agũteithĩrĩria gũkorwo makĩrigitwo hatarĩ marĩhi. Ũndũ ũrĩa Deputy Governor kuma mwena ũcio Julius Lesoto agoretwo agĩkenerera mũno makĩria na kuga tabarira ĩno nĩ ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete na arĩa makoragwo makĩremwo gũkinyĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Kambuni ya M-Pesa unyitanĩri-inĩ na thibitari wa Gertrude nĩ rugũrĩtie tabarĩra ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia ũrigitani kũrĩ ciana cia ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 kuma famĩlĩ iria itehotete kaunti-inĩ ya Samburu. Of the whole project is to ensure that no child under 5 should die, yeah, because of treatable
and preventable conditions. So we know very well that within the counties in Kenya, we might not have all the specialized medical personnel that we need. So by having a specialized doctor at the end of the telemedicine program, at the end there, like in Gertrude's, they are able to assist the clinical officers in the counties to diagnose the children. Munini wa gavana kaunti-inĩ ĩno ũĩkaine ta Julius Leseto hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria tabarĩra ĩno atarĩirie nĩ gĩkeno kuona ciana ici ikĩgunĩka, agĩtarĩria kaingĩ mĩrimũ nĩ ĩtoragia ciana ici kumana na wagi wa thibitarĩ hakuhĩ. So we'll be able, since it's going to be a 3-year phase, we'll be able to put a little bit of funding so that we continue, and also as the skills have been improved, we'll take these skills to be mentors for other health staffs that will also be coming. So there will also be training, on-job training, by those who have already gotten the skills. So this will be a sustainable kind of a venture between the county government and M-Pesa Foundation. Makĩria ma ciana 32,000 kuma kaunti-inĩ 4 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka nĩ tabarĩra ĩno wona yarĩkĩrĩra, gũkũ itanya rĩnene arĩ kũnyihanyihia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ kũrĩa o thibitarĩ ĩgũkorwo na mũtaaramu kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Gertrude. I think, what this project really will do is to benefit, the children that need it most. Around Samburu, if a child becomes ill, what do? Probably the mother doesn't bring the child to the hospital until it's too late, because probably it's too far to travel. And then when they get here, they don't have the expertise. So now, as we saw in the demonstration, the child is being looked at by one of the, best trained paediatricians on the continent. So that's got to be a huge, huge benefit for particularly the mothers and their children. Les Bill ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Gertrude agĩtarĩria tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrĩkũrĩkanaga ta Dr. Smart ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni to kũrĩ ciana tu, no ĩndĩ nĩ nginyagia kũrĩ arigitani arĩa merutagĩra kũheana ũrigitani wa tũhũ matũũra-inĩ, amu nĩ mekũgunĩka na gĩthomo gĩa tũhũ gĩa kũmahotithia kuongerera ũũgĩ wao. Ngĩribotera mohoro ma Gĩkũyũ TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wamaitha wa Njoroge. Na tugithie na mbere ni ati gicigo kia ubunge ya Kuresoi ya Rũgongo kimwe kia icigo 11 iria ithondekete kaunti ya Naikuru kuria aikari a gicigo iki maugite makoretwo magĩikio nja mũno makĩria harĩ ũthii wa na mbere wa kaunti kuria maikĩirie mũhwa gavana wa kaunti ya Kinyanjui na kuga ati niwe ũcũngĩrĩirie mũno makĩria makorwo matekwamũkĩra thabarĩra cia ũthii wa na mbere na kaunti iria itogoragio nĩ gavana Kinyanjui ũrĩa ũrathiĩ na mbere akana ũrĩa tũgĩtanyĩtwo gũkorwo akĩrũĩra agaturwa ka gavana rita rĩa kerĩ akaunti-inĩ ĩyo. Aikari a Kuresoi ya Rũgongo nĩ morotete thirikari ya Naikuru kĩrĩa maugĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩtiganĩirio wakinya nĩ ũthii wa na mbere. As residents of Kuresoi North, we have been marginalized from the start of devolved government. And as informed citizen, we intend to make it right this time round. From 2013, appointments and nominations slots have been skewed to favor one sub-county. Aikari a maugĩte nĩ meyumĩrie na wendo mũingĩ gũthura gavana Kinyanjui hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩrĩgĩte, no nĩ matiganĩire gwakinya nĩ ũthii wa na mbere. National Assembly, County Assembly, and political appointments to the county government in form of CCs and chief officers. As we speak, the sitting DG is from Kuresoi South. Women Rep, nominated MP for youth, immediate former CC, finance, and several others. It's time we get our rightful share. Oho nĩ morotete thirikari ya Jubilee na kũrĩa maugĩte thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra no gũtirĩ ikinya rĩrĩkũ rĩroneka. Ni Steven Osugo, mkaaji wa Kuresoi North. Vijana wetu hapa Kuresoi North wamekosa makazi, wamekosa ajira kwa sababu hatuna viongozi ambao wanatutetea. Viongozi tunawachagua wanapiga kona waenda kufanya mikutano pale kwa mahoteli. Kwa majina naitwa Beatrice Rono,
CD kwa Kuresoi North. Sisi tumeumia wakati nyingi. For more than 10 years tumeumia. And for this time round tukiwa bottom up tunataka Deputy Governor akuje Kuresoi North. And I'm demanding, not even requesting, I'm demanding. So wakaaji wa Kuresoi North tumepanga hivyo na hatupangwingwi. Aikari acio nimendekithĩtie Senator Susan Kĩiga kũrũanĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo, na oho Josephat Sang akiuga ena ũgĩ wa kĩũteti. Ningĩ nĩ maugĩte nĩ maranyita mbaru mĩto ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ya ũtongoria wa bũrũri. This time round, we want to see a bottom-up nomination process and not top-down. Gĩturwa kĩa ũgavana wa Naikuru kĩna ũranĩri kahĩri, amwe ao nĩ Stanley Karanja wa Jubilee na gavana Lee Kenyanjui ũrĩa ũratanya gũcoka na kĩama kĩa Ubuntu. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nyawĩra Wangui. Nĩ hau ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩũria kĩũria hihi atongoria arĩa marakorwo kana makĩrĩkĩte na rĩrĩ rĩa wathani kĩambĩrĩirio haha nĩ marutĩte wĩra wa kũigana ũkĩngĩ kũrora na bũrũri nĩ ũgĩcerangaga thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩngĩ kana hihi nĩ makoretwo ũgĩceranga matũũra-inĩ wĩra nĩ mũrute kana tũkĩrĩ o bado. Wĩra nĩ kũringana na niĩ matũũra maingĩ marĩa njingĩrĩte rĩ especially gũkũ mĩena ya Mount Kenya rĩ wĩra nĩ ũrutĩtwo biũ barabara nĩ njake biũ mathoko nĩ marakwo kwĩna maendeleo mashinani no tarĩu story ĩyo maraiga ya kũrĩa Soire ũkoraga itũũra rĩngĩkorwo rĩ handũ wa mũhaka-inĩ rĩ ũmũthĩ rĩu ciana irathiĩ thukuru kaunti ĩno tuge rĩu kũrĩa Soire ciana imwe cithiĩ thukuru Bomet kanitha cigathiĩ Naikuru basically nĩ mũhaka-inĩ so rĩu hau no nginya hangĩoneka thĩna tondũ magavana marĩronaga makorwo na igũrũ gatũũra karĩa ge gwakwa gatũũra gaka ge gwakwa makagucanĩrio so thirikari ĩgĩthondeka mĩhaka ya makaunti rĩ nĩ magĩrĩirwo makĩrora dynamics ya gatũũra kau ga community hatikanagie handũ atĩ community nĩ ĩgayanĩtio atĩ services ici mũragĩra na gũkũ ici mũragĩra na gũkũ na hau nĩho ũrakora magavana mararora na igũrũ kana MP mararora na igũrũ ũyũ nĩ akuga gũkũ nĩ gwakwa ũyũ akuga gũkũ nĩ gwakwa rĩu mĩhaka ĩgĩcetwo boundaries hau nĩho magĩrĩirwo gũkorwo makĩaddress ũhoro ũcio. Mheshimiwa nĩ akoragagia ũhoro ũkĩgiĩ mĩhaka na rĩngĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩũrania nĩkĩ andũ arĩa me mũhaka-inĩ nĩo marĩraga mũno makĩria na kĩhonia kĩa andũ aya gĩkaumana na andũ arĩa ũkoraga matiramenya me constituency ya rũgongo kana ya kĩanda kana ya mwena makoragwo mathiĩtwo me handũ gatagatĩ-inĩ no aigua maikia kura rĩ makauga tũingĩrie kura mwena ũyũ no maendeleo matimakinyagĩra. Andũ ta acio nĩ makoragwo kuo na makĩria tũcigĩrĩra tũu tũkorwo tũtiganĩrĩire tondũ he andũ makoragwo mena interest nĩguo citũingĩ na makĩria magĩbatara nĩ kura icio na kĩndũ kĩretagwo BBI ĩrĩa ĩracokia kũgũithio haha mbere-inĩ yarĩ na section imwe ciarĩ njega mũno ta wongereri wa icigo cia matũũra ũkamba guothe bũrũri andũ makamenyaga harĩa marĩ ta kũrĩa gwitũ he handũ hetagwo Nembu ũkiuguo Mũtati kũrĩa Gatũndũ South na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩconnectwo ĩtuĩke wondire nĩ ndũgamĩte ndĩ ta MCA ya Kamũthai ĩkorwo ĩgĩtarwo ĩta constituency koguo andũ acio me hĩgĩrĩrĩ-inĩ kana magũrũ-inĩ ma Gatũndũ South na matihotaga kuona ona gũkĩendekanaga ũteithio ũrĩa wagĩrĩire mũno makĩria na nĩkĩo tũrauga ũrĩa BBI yatuĩkĩte earmarked ta Kamũthai ĩkorwo ĩ constituency like myself ndĩrabuĩte Kamũthai ĩkorwo ĩ constituency. Number 2, turekirwo ria rĩa maitĩinĩ kana marutĩte wĩra matirutĩte wĩra na no kũhe example na kũrĩa gwitũ gĩthũngũri ta rĩu tũrarĩ na Kiambu county at the same time tũrarĩ na women rep ũretagwo wa Mũcoba ũrahetwo gĩtĩ gĩa atumia na makamwenda mũno makĩria in fact men twathurire wa Mũcoba tũrĩ hamwe tũrĩ guothe tondũ arĩ mũmemerekia tawe na aragia ũguo nawe ndegwa gũkũ ũkĩaria na nĩ twamwendete mũno nĩ ũhoro ũcio no rĩu rĩ gĩthurano gĩoka gũkuhĩrĩria nĩ arorire kũu kũrĩ atumia arorire nĩ kũruta wĩra handũ rutĩte wĩra we no ũre. You get my point? Nake mũmbunge witũ araconorithirie athuri a Gĩthũngũri na Kiambu county ũguo tuokaga warĩria aratũrĩte UDA gathoni wa Mũcoba nake nĩ wa UDA ndeka ya mũcoro wa UDA mũthuri ndarĩ orĩra mũtumia nĩ kũrwarwaga mbara akahotwo kĩmwanaume kana ti ũhoro wa no tondũ ena guoya na cikugĩrwo mĩhaka citihonokaga gatihonokaga we nĩ arakĩgeria kanyũnjũrĩ aragĩthiĩra ũguo
nake wa muco bari turagire mugiri yaragi hiri aroni akamamia kumugira mbu arecembia araruka giti kia MV gutire hindi ugethi giti kingi ume kiriorari ukirimire no gakirutira wira niguo gutire hindi ugitura wikia makia UDA ucokeria wona ni hakinya haria mwico-ini na wona ni ugutorio ure urutite wira matirutite wira no mwe nathi president wa wakite barabara icio tuwe ukwe wa Kenyatta nesawa na yage kuhuruka na tukamulika na nacio gutire mundu ungicenite ndero gendo. Yes, thank you so much. Na tukithi na mbere ni ati oriri muingi guku bururi uthite na mbere na kwiginyania makiria thiini wa uthii wa na mbere economy ya bururi uthite na mbere kwa gukorwo igithie thi aikari kana ategi athamaki kuma kure kaunti ya Kilifi ni matethete muno makiria oni thutha wa kumomorerwo cienderio ciao cia athamaki ana magitetia thirikari ya mwena ucio gukorwo matirikite oriri thogora wa muturire uthite na mbere na kwambatira guku bururi-ini. Ategi athamaki na ahũri biacara akuma B10 Baobab na Vizanzini kaunti-inĩ ya Kilifi no hathara maratara thutha wa andũ matoĩkaine kũmomora biacara ciao ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. Moses Charo ũrĩa nĩ ũmwe wa ategi aya augĩte thamaki iria maratega citirona gwa kwenderio thutha wa gũthũkangio gwa cienderio ciao. Bandari yetu ni ya B10. Bandari hii imekuwa na mzozo. Angalia hivi, ni vitu ambavyo vinazozaniwa na watu kibinafsi. Kana kwamba ni hapa kuna faida kwa ajili ya hao vijana. Si kwani wavuvi ambao tunakaa hapa B10, si pia tumepata faida. Kwa hivyo tunaomba msaada kwa lile jambo ambalo limetendeka. Si zuri la kawaida. Majarin Atieno ũrĩa ũrutaga wĩra wa ũtari wa mbeca kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũyũ augĩte gũthũkangia ũyũ ũtigĩte andũ aingĩ matarĩ na mawĩra na nĩ igũtha inene kuno kũrĩ o. Athirika kwa sababu tangu ifanyike saizi sina kazi. On Friday tulikuwa hapa tukafanya kazi vizuri mpaka kitu saa 6. Tulitoka hapa kitu saa 6 usiku on Friday. Tukaenda nyumbani. The next morning mimi naje najua anaja kazini, kufika hapa najapata kila kitu imevunjwa. Mohamed Mweli nake augĩte nĩonire maabitha 30 a borithi moka na rori ũtukũ gatagatĩ na makĩhata indo iria ciarĩ mwena ũcio rĩrĩa eharagĩria gũtega. Ubomoaji huu haukuwa na notice ya aina yoyote. Polisi walikuwa wanasema hawajui ni nani aliyesababisha mabomoaji haya. Lakini wale waliokuwa hapa hiyo usiku huo wako wanasema walitazama polisi. Kuna vijana ambao pia ilikuwa si polisi na walikuja wao wakatekeleza ubomoaji, uharibifu wa mali. Kũringana na Shukrani ũmwe wa aruti a wĩra, borithi nĩo mambĩrĩirie ũthũkangia ũyũ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o kwĩhitha rĩrĩa borithi mamonire. Askari zaidi ya 30 na 4H ndio wakabidi wakanihoji mimi, wewe ni nani hapa? Nikamwambia mimi ni mvuvi. Unaweka wapi basikeli yako? Nikawaonyesha pale ninapoweka basikeli na hawakuniachilia mpaka wakahakikisha nishaingia ndani ya maji ndio wakaniachilia, wakabidi waje wavunje hapa. MCA wa wodi ya Sokoni niwe Gilbert Peru nĩakindirĩte kuuga ũthũkangia ũyũ ndwagĩrĩire kuona matiaheirwo notithi kana watho wa igoti, naho agakumia gĩko gĩkĩ kũrĩ borithi arĩa makanĩte gũkuruhania na gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV njĩtagwo Njogu wa Kĩmonyi. Ngano cia mwanya rĩrĩa tũkorwo tũgĩtirĩra hau na rĩrĩa tũkorwo tũgĩkĩũrania maũndũ magĩkĩgie economy ya bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri atwĩrire twĩ sawa economically na nĩakoretwo akĩambatĩria mũno. Tũgĩtie nawe mheshimiwa atikĩoĩ woni waku ũkĩrĩrĩkwo kĩgie economy ya bũrũri na harĩa rĩkĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Economy ya bũrũri ũrĩa mũgathe president ambate sawa. Ona nĩ gũkorwo kũrĩte from 5 trillion na kametwara to 8 trillion. Tũrakiona maũndũ marĩa areka thĩinĩ wa infrastructure ta barabara nĩguo na maũndũ mangĩ manene. No all at the same time at expense ya mwananchi. The cost of living has gone so high. Na mwananchi nĩ ararĩra. Nena kĩgiko kĩnene. Andũ arĩa president Muigai Kenyatta aratongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ aingĩ mararara matarĩte kana ati ono ũngĩenda gũthiĩ handũ ũraprefer magũrũ nĩ ũndũ wa cost of fare thĩinĩ wa rũĩngĩ thĩinĩ wa Republic of Kenya. Niĩ nĩ ngwĩciria bũrũri ũyũ no kĩragwo economy sawa
nĩ harakĩte a balancing act between the infrastructure and also catering for the welfare of its citizens. Kwoguo harĩ niĩ, of which I belong to the majority who are of maragĩcama maũndũ-inĩ macio. According to me, the economy is not okay. It is not okay, and it is not okay. Why is the economy? So, economy ya bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ĩrakũra. Tũtingiuga nĩ ĩkũrĩte. O kama kĩndũ nĩ gĩkũrĩte rĩ, nĩ kuga nĩ mature. So, our economy is not yet mature, nĩ gũkũra ĩrakũra. Ũrĩa mũthamaki akoretwo agĩka rĩ, nĩ part ya gũkũria economy. Tondũ mũthĩ ũyũ ũngĩrora rĩ maũndũ marĩa mekuo gũkũ nja rĩ, gharama ya maica nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno. Okorwo nĩ transport ya igũrũ, okorwo nĩ commodity, consumer commodity ya igũrũ, okorwo nĩ ta cumbĩ ũrĩa tũgĩkũra wĩna ciringi 22 na cumbĩ kiro 2 rĩ, ũmũthĩ ũrathiĩ ũrorete igana. So economy tũtingiuga nĩ ĩkũrĩte, tũkuga nĩ gũkũra ĩrakũra. No ũrĩa mũthamaki akoretwo agĩka rĩ, nĩ akoretwo agĩkĩra nyamũ ciĩtagwo na gĩthũngũ gũthondeka factors of production, na nĩkĩo wonete mabara magĩkoretwo magĩthondekwo mũno nĩ ũndũ wa nĩ kũrĩ ground ya maharĩrĩria ma economy ĩkũre. Ta rĩu kuga barabara nĩ yathondekwo kuma haha gũthiĩ Gĩthũngũri-inĩ, nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũrarĩma mboga harĩa na nyanya rĩ, nĩ akahota gũcirehe Nairobi ciakũra raithi mũno na the cheapest cost possible. So economy itũ nĩ ground ĩthondeketwo ground ya growth, na I believe mũthamaki ũrĩa gũkorwo agĩũka rĩ, ũcio nĩwe tũngiuga rĩngĩ tũkona kana nĩ agathondeka economy, tondũ kĩrĩa mũthamaki ekĩte rĩ nĩ factors cia production akoretwo agĩthondeka. Nĩguo tondũ ũmũthĩ ũyũ mawĩra gũtirĩ, ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa marauma mathukuru matirona mawĩra. Nĩguo atĩ ona kũria gũtuĩkaga he mawĩra magĩtagwo volunteer na internship, mawĩra matarĩhagwo atĩ no uma thukuru no nĩ ũrenda internship ũthiĩ ũrutage wĩra no ndũrarĩhwo, na nginya mau matironekana ũmũthĩ. Koguo tũtingiuga economy nĩ ĩkũrĩte, kwĩna mathĩna ta mau maragererwo nĩ andũ o mũthenya o mũthenya. Nĩguo na rĩrĩ wakorera gũkorwo gĩtiriha na mũndũ gwĩtwo mheshimiwa na kwenda gũkorwo gĩkĩarĩria mũikari wa kũrĩa Kũmũthai handũ ha ndagĩka ĩmwe na nĩguo gũkorwo gĩkĩarĩria mũikari wa kũrĩa mwena wa Kũmũthai nĩgetha akorwo gĩkĩmwĩra nĩwe wĩna mũndakũhe kanya kakumarĩria. Asante sana. Andũ a gwĩtwo Kũmũthai, ũcio nĩ Stephen Gĩcinga wa Kĩruta, ũrĩa nĩwe MCA 001 ũrahũrĩra gĩtĩ kĩu gĩa Kũmũthai. Nĩ ndamwĩhoya your support, gwĩtĩkĩre wamenanie, ndamũhoya na gĩtĩo na ndĩmũheanĩte kũrĩ inyuĩ, na nĩ ngwenda kũmwĩra ndĩrenda kũruta Kũmũthai from where it is, although it has suffered for a very long time out of bad leadership, tũhote kũhana ta mũndũ iria ingĩ na makĩria tũtuĩke constituency, tondũ we are fighting for that in my town. Ndakena mũno, Ngai amũrathime na mũhoere na mũhĩkũrĩcie. Gĩcitũhe ciugo ciaku cia mũico na ũkorwo ũkĩmwĩra mwĩroreri ũhoro. So nĩ ciugo ciakwa cia mũico rĩ, ingĩra Gĩkũyũ atĩ thirikari ĩrĩa ĩgũka nĩ ĩkũdetermine harĩa Mũgĩkũyũ agakorwo thutha wa mĩaka 20 mĩthiru. Nĩ ĩkũdetermine kahũa ũrĩa gakagũrwo, macani ũrĩa makagũrwo, irio ũrĩa rĩkagũrwo, na iganda cia Mũgĩkũyũ ũrĩa cigakorwo cigĩbĩa. Mwatũ itua na ũrimũ nĩ gũgoka mũthamaki ũgatũkaranga na mũcoka mũgĩthurana mũthure andũ njamba, mũthiĩ gũthura tũgege twathiĩ bunge tũtikamũtetera atĩ mũthamaki ũrĩa ũgoka angĩkauga atĩ nĩ akũnina Gĩkũyũ, andũ othe makanyitana bunge ya bũrũri na bunge ya senate mauge ciaigana nĩ ciaigana. Maũndũ mothe gũtirĩ itua mũthamaki ũrĩa ũgoka akĩnina Gĩkũyũ agatua atakũgera nyũmba icio ingĩ cia cirio. Koguo no nginya tũtũme njamba kũrĩa, njamba iria ikarũgama na rũrĩrĩ, njamba iria igatetera rũrĩrĩ na citakagũrwo mbeca kwendia rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya na ngĩmũcokeria ngatho nĩ kũmwĩta na mũgĩtĩkĩra gũka na tũkarĩria mũingĩ tũkamahe ndeto iria cikorwo cikĩmaguna. Na ngwĩciria mwĩroreri wakwa na mwĩroreri wakwa hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Thandi cia ũteti nĩ wakorwo ũgĩtaũkĩrwo makĩria na wakorwo ũkĩigua ndeto ĩno twakorwo ndeto na njĩra nene mũno makĩria na wakorwo ũgĩkĩigua ũrĩa bũrũri ũregarĩra ndakĩmenya nĩ wakĩoya point ĩmwe igĩrĩ ithatũ na mũikari wa kũrĩa Kũmũthai mheshimiwa akĩrĩ haha nĩ akwĩyaria itua nĩ rĩaku na nĩwe agakora nĩwe ũgĩkuĩte kura koguo tũgĩcemanie ndebe-inĩ na agakĩhoka ndebe yaku nĩ wakĩmĩrongoreria mwena ũrĩa ũkĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki na mwena ũrĩa ũrakĩona nĩ gũkũrutĩra wĩra. Niĩ Ngai Kamau wa Mwangi nginya mũthenya wa rũciũ kĩroko tabarĩra-inĩ ya Gĩkũyũ rũcinĩ ngũthĩrie Ngai njega ũkorwo ũkĩraria wega ũrarie mwaki nginya mũthenya wa rũciũ Ngai akũrĩ na akũrathime korwo na mahinda mega.
TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.